ngatho cia mwanya ucio etikaga Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu na ndi muithiegeni wa mbare ya njano. Aithiegeni nio metagwo Ngui na ndi muihwa na mbui ya mbare ya Mbuu. Hau kuru wa thi ndi Mwangi uria witagwo Mũrigaro wa Maduti no guthie na mbere na kirira giki kia maithe maitu. Haha ni turi na muti witagwo Moga ya Ng'undu. Uyu witagwo Moga ya Ng'undu. Ruru rwitagwo Rwegethia naguo uyu niguo Moga ya Ng'undu. Koguo twina Moga ya Ng'undu na twina Rwegethia. No ni nyendaga tugithie o hanini tugikurakura. Ndina muti ungi haha o naguo witagwo Mukandu. Ni tukiuyu uhoro wa Mukandu. Ndina tumiti tuingi uguo ndirona no ni turigithie na mbere gukiaria tondu tuiganona. Ni hari kaundu ingienda tuhutie o haha uguo thiini wa njano eno yakwa. Ni njanite kirira kiria ingienda tuthie na mbere na kuhutia. Riu muthenya wa umuthi ni ngwenda gucana uhoro wa kirira kia muthuri angirikia kuhuruka na airetu ake hindi iria ng'undu ici cia maithe maitu citagayanagwo ciakoragwo cihokeirwo aramati. Kiria kiagayagwo muthuri agayaga mburi ciake, akagaya mahiu make, akagaya mburi na akagaya ng'ombe, agacoka akagaya airetu. Na riu maundu ni magarurukite muno muthenya wa umuthi ati ni turona muiretu uregairwo muiretu ungi gutie kindu kia muthemba ta ucio thiini wa Gikuyu. Riu ngwenda tuke uhoro wa muthuri uria muthuri egayagira ihii ciake. Wona egaira ihii ciake angitua kuingira uhoro-ini wigie uthoni aingagira uthoni na ingira thiini wa uthoni ucio agakiuga airetu ake kuringana na uria matari mburi ici cia ruracio wona cioka kana ruracio rwa ng'ania rungigoka rukaneo ng'ania. Na ningwiciria tungihota guteithania uguo matuko ma thutha njiarwa iria igoka itigakorwo ire na thina tondu tugukorwo tuciaturite wega muno. Na gwatura ni kuga atia? Gwatura ni kuga tugacionia maundu maria magiriire gukorwo magikwo na maria matagiriire gukorwo magikwo. Muthuri angikinya ni egaya kiuria kimwe gikoretwo gikiurio maita maingi ni kana airetu acio megairwo ri, tondu nie ndi Kamau ndagairwo Wanjiku nake Njoroge agairwo Wanjiru ri, no Wanjiru niwe mukuru gukira Wanjiku ri. No kuhotekeke nie tondu ndagairwo uyu oke gwakwa na ndahingitwo ni uyu ungi. Riu kiuria kiu nikio ingienda muno twenjere na njira nene muthenya wa umuthi. Na kwenjera kuria ingienda twenjere turanie atiriri ni gukorwo ati indo icio ni cigai mwanake hindi ya arathimirwo ni ithe ati indo cia ng'ania ikaheo ng'ania ri niki mundu ucio arathimirwo. Tuga ni kuri na mburi cia mirongo. Mburi cia mirongo ni cia ithe wa muiretu na ihii ciake kana njiarwa cia ihii ciake. No wona gwakinya ni ndi ya muhiriga no irungie na ni ya muhiriga na ndiri mundu ungirwo ithe muoyo ni ya muhiriga, ithe atariho ni ya muhiriga. Koguo ndi ya muhiriga ndiri hindi gacenjia iyo ni ya muhiriga. Riu tuingire hindi iria muthuri ucio agaya ri niki agutigagira mburi icio cia mirongo. Uguo ithe wa muiretu agikinya muiretu wake mwanake wake ni amwira we okoya indo cia ng'ania ri kindu kiria amugaire agaite indo icio mburi icio cia mirongo icio nicio atigeire. Wona gwakinya ni indo ici ingi ciothe ni ire ene cio. Uguo ni kuga wona gwakinya ni njohi ni ya muhiriga onengerwo. Wona gwakinya ni indo cia mama nengerwo. Wona gwakinya ni indo cia ogendi inengeranwo kuria ciagiriire. Na koguo ri uhoro wa kuga ati uyu niwe werirwo anengerwo indo cia ng'ania ri uguo ti kuga ati indo iria cia ene cia maha kana cia muhiriga nitiguthie. Na ni tondu wa undu ucio ri muhiriga ndwitikiritie na ndwitikiritio ni Ngai na ruriri wambe urie indo cia muiretu uria munyinyi mbere ya muiretu uria mukuru. Uguo gutiri undu ungiuka ukore muhiriga ukiria indo cia muiretu uria munyinyi mbere ya uria mukuru. Na ni tondu wa gitumi kiu ri angikorwo ni ugairwo muiretu ucio
ndukagerie kukira wirwo ni tombo waku ati kuri undu ungiuka uria indo cia muiritu ucio kana muiritu ucio aracirio mbere ya muiritu uria mukuru kumukira. Koguo uria kwagirire gukorwo gugikwo riu muiritu ucio we warathimeirwo wona oka ni uri mwiraga ndingiamukira indo ici tondu kwa muru wa maitu ndamukirite indo cia ng'ania witu. Undu ucio ungi ni kuga ni kurigiaga no nyitaniri. Kugia no nyitaniri ni kuga atiriri ati muiritu uyu akiracirio kwa muru wa maitu ri ti kuga ati tondu nie ndierirwo kana ndiarathimeirwo we ndiriukaga. Aca no ndirithiaga kuo hindi ya kurathie nake ni ariukaga gwakwa hindi ya mwana wa maitu ucio ungi arathie na mbere. Niki nigetha tugie no nyitaniri tondu ona riria airitu acio maitu hindi ya baba araturaga ari muoyo andu acio no meguthie na mbere. Andu acio ni marathiaga na mbere kunyitanira ona riria ithe wao arari muoyo. Ngitiriha uhoro-ini ucio kana ngienda kurikarikiria hanini he handu hangi ingienda kwaria uhoro wao. Kungikinya ati muiritu muthuri ni akua na ndari kahii na iritu ake othe ni mahikite, muthuri ucio ndangirathimira muiritu ungi wake ruracio rwa ari anyina tondu wa gitumi kiriko. Tondu muiritu ucio wake uhikite ri ahikite muhiriga-ini ungi ndahikite muhiriga-ini wao. Koguo muiritu ucio uhikite gutiri undu ungiuka atuike niwe warathimeirwo ni ithe, no ni kuri undu kungikwo akorwo ni mari na uiguano na ithe ati kahii gake ri ni gagacoka guku kagae indo cia gukawe na gaciarwo muhiriga-ini uyu. Wona gacokio muhiriga-ini uyu gatuike mugai wa indo cia gukawe. Kungituika ati he muiritu utari muhiku ri muiritu ucio te muhiku ti kuga ati we niwe mugai wa indo cia airitu acio angi, ti kuga niwe ukuracirio. No muiritu ucio te muhiku ri ni aciarite mwana wa kahii. Mwana ucio wa kahii niwe ukunyitana na athuri acio angi a muhiriga, na muiritu ucio utahikite we arutirwo igongona atuike kihii kia mucii, nake mwana ucio wake wa kahii kana ihii icio ciake ri iciarwo thiini wa muhiriga uyu nigetha ituike ihii cie thiini wa mucii ucio. Na tondu muiritu ucio ni atuo kihii kia mucii ri na tuona ati mburi cia mirongo ni cia ithe wa muiritu kana njiarwa ciake. Wona twarikia kuona ati ni cia ithe wa muiritu kana njiarwa ciake cia ihii ri nake muiritu ure ni atuo kihii kia mucii na nikio etikirio ihii iria ciake ikamukira igacoka ikanengera nyina, na koguo nyina aranengerwo na akagayana na ici na magacoka magetha mundu wi nja hanini wa muhiriga ucio wa nyumba iyo yao. Uguo ni kuga makagea na mundu wa nyumba ino no enja ikinya rimwe kana makinya meri. Wona marikia kugea na andu a muthemba ta ucio ri riu makahuana ni maruta indo icio nigetha ruracio ruria rukinyanire uria rwagirire. Uguo ri gutire hindi muiritu angikorwo we ni muhiku angihokerwo ati niwe uria mukagira indo cia mwaro wa nyina, na muiritu ndangitwara ruracio kuria mwaro wa nyina ucio ungi nake ahikite, tondu wona atwara ekuhuana ni atwara ruracio thiini wa muhiriga ungi, na koguo ndanatwara indo kuria ciagirire gukorwo ihuana. Na uria kwagirire gukorwo gugikwo hindi ciothe riria nginya mwanake uria warathimeirwo ruracio rwa iritu aya ariwe wagirire kwamukira ndamukagira na moko make, etaga mundu wa nyumba yao. Wona eta mundu wa nyumba yao akaria na thoni, aria na thoni, athoni acio makamukira ruracio ruria, makamunengera ruracio ruria, nake akanengera mwene mucii kana akanengera mundu uria wihokeirwo. Na wona arikia kunengera mundu uria wihokeirwo indo icio kana mundu uria mwene mucii ucio ri riu agagikinyukia na gukagia na ugai. Uguo na njira nguhi tugitiriha kirira giki ni tukuga ati wona gwakinya muiritu niwe watigara thiini wa mucii, no muhaka onake ambe akorwo ni ahanditwo wega. Na wona twatua kuga ni muiritu agituo kihii kia mucii
makarumirira mitaratara ya muhiriga wao. Kwa muhiano muhiriga wao wahota gukorwo uciaraga airetu wao na thenge na kihembe kia uki, wahota kumwitia thenge igiri na kihembe kia uki, ucoke witie ngoima ya kuhoria thenge iria. Muhiriga wahota gukorwo ni munene ndungeigania thenge, ugetia ndegwa, nigetha wona waria ndegwa ugacoka ukaruta ndurume iria, nigetha ndurume yume rukwaro, tondu ndire ndaigua handu gikuyu-ini mundu ekagirwo rukwaro rwa ndegwa, rwikagirwo rukwaro rwa thenge kana rukwaro rwa ndurume, na muno rukwaro rwa ndurume ni ruo rwega nigetha rukahoria, tondu ni tukiguaga ni kuri ndegwa itagwo ya njiga migwe, na riu kiu ni kirira kingurani. Oguo na njira nguhi uria ingienda kuga ingiuga muiritu ucio utari uraciarwo atuike kihi kia mucii no atingiarite nake wa ruracio ruria ni ari koragwo onake ena kiagararu gia gukorwo aramukira na he mogongona we mwenyewe atekite nigetha mamwitikirie gukinyukia uguo. Na ndukae kuriganirwo ona muiritu ucio onake we mwenyewe utahikite ri, onake ni ari na kuhoya kirathimo nigetha ahingurire ciana ciake o kirathimo kiria onake arabatara kuhoya thiini wa muhiriga-ini uyu. Ndamwihoya ndinyihitie ta thanda ya ugimbi, mwitikire gu-subscribe thiini wa channel ino ya Mwatu wa Mugikuyu, mwendwa ni Ngai na mwendwa ni andu na mwendwa ni indo. Ni thayo wa nyene.